Oyo murona haha niwe mutumia wa Heze Ndung'u na ni mutumia ukoretwo anyitirire Heze na njira nene kuma mawendo ya Heze kuri tarugamite na kyogu na tutiri tuona mutirikite muthenya omwe oya iboko mani murorie na goko uguo muge Ngai amurathime ugarire ya muturie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhorere kai ha rĩu tuhiũha hai kai to support mũndũ wa Ngai ũngĩthiĩ ũtokĩte haha nĩ ũgwati mũnene mũno rekĩ oketu nĩgetha ũmũkĩra Sara Bogwa nĩirio twetereire hũrĩrai akũrinũ itũ rũhĩ wega arĩa marĩkĩtie gũkinya Onde eu vou, nĩndamenya tondũ kaũndũ gaka twagĩkire na ũndũ wa naihenya matirakoretwo twebanga na njĩra njega na he kũndũ kũngĩ tũcokete tũgakĩonana thutha wa hema no Heze Ndung'u njĩtĩkĩrie maikĩrĩrie igũrũ rĩa tũmaũndũ tũrĩa twĩkĩkĩte ũreke maikĩrĩrie tondũ nĩ akũrinũ aitũ nĩ tiguo Kuga ũguo nĩgetha kamera ĩtuoye na Jesũ nĩ mũri Jesũ nĩ mũrĩ mũtine akũri ciake ĩrĩ ũtũũri yake tũmakĩonete tũmũrikagĩra agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwagama Orai akũrinũ karũhĩ kega akaikuĩkĩrĩre ũyũ mũrona haha ũkahaha mama ũyũ mũrona haha niwe mutumia wa Heze Ndung'u na nĩ mutumia ũkoretwo anyitĩrĩire Heze na njĩra nene kuma mawendo ya Heze kuri tarugamite na kyogu na tutiri tuona mutirikite muthenya omwe oya iboko mani murorie na goko uguo muge Ngai amurathime ugarire ya muturie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhorere ikaro rĩkega ũyũ mũrona haha nĩ brother ya Heze Ndung'u niwe mũnini etagwo Biũ na nĩ okire haha na atũinĩra ũguo no toge gwĩka atĩ ndenda mũingie mũnyonie ndamaji ũrĩa wĩiria nyonie ndamaji nĩrĩ kawathiĩ kũ o kũgĩra kaci sawa okorwo nĩ ciathiĩ ũkangĩrorera ũcio etagwo Biũ na nĩ atũhe ciringi 2,000 ũhũrĩre igũrũ wega mũno no nake etagwo Ann bado kuma Kĩmende na kũrĩa Kĩanda kũndũ gwĩtagwo kũkĩanda gwĩtagwo atĩa ndakũnyita wega ciringi 2,000 mũringĩre igũrũ wega no ũndũ warĩa maragĩthiĩ na mbere 0700 33 1166 ũcio nake etagwo Ruth o kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kĩambu agĩikagia rĩ 500 nĩ wega ona mbere gũkinya na wake thank you ogana andũ makĩgũra rũhĩ nĩ marakena na magetikĩra o kĩu kĩnini kĩrĩho
nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũcio nake etagwo Mĩri, nake Mĩri nĩ arehe ciringi 1000 mũringĩre itharũ kĩega. Nake Lucy arehe ciringi 500 mũringĩre itharũ kĩega. Asanti. Ũcio nake etagwo Ruth, na Ruth nake atuhe ciringi 1000 mũringĩre itharũ kĩega. 0700 33 0700 kolama katika sana 0700 33 1166 ndio ile namba hapo ndio ile roho waku nĩ na moko nĩ twaũrega ugai ĩthĩ na ta nĩ kũnyua no ũrĩa kĩũndũ gĩũka. Haya, kwenda kama rũgamĩte ũguo DJ Soni. DJ Soni yuko wapi? Mũndũ ũrona DJ Soni handũ wĩrĩtu ũrĩa koinĩte rwĩmbo rwa bata mũno na rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Rwĩragwo atĩ Mwathani tũhotithie tũgũtue nĩwe Ngai tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Nĩguo ndĩrenda nĩkĩo ndĩrenda DJ Soni aine rwĩmbo rũu nĩgetha njoke menye ũrĩa ngũbanga haha. DJ Soni agĩũkaga twĩna mũndũ wĩtagwo leo nĩ kazi ya hese yetagwo Ndũng'ũ onake nĩarũgame oke. Ndũng'ũ eha o nĩ kazi ya hese Morde hilo hilo ya na ningetikia rekodi mwe. Asante sana. Loka mama. Eza ndo unajua kazi ndio ka. Lokana uga geto kile. Heito. Dimu eka dimu. Tengerera dimu. Akiagere dimu tondu ekugaithania eko ria kugika. Nditugo hivi. Sabi wana rwiko. Oi mandesi yani. Chairman, ogeke mutio na okuhengirie. Tigo ikara. Ndimo ile tuile na haya kama ndo magizoka makigarukana. Diogege. Ndo diogege batala bako ina wimbo wote kwa ina wimbo. Nukari na wimbo ine. Ona ichi amani wewe na wewe. Ndo nega ni thank you. Dio mole ni thank you kigwa. Moda hego kidwa sokete. Ona nile teno wake na mwede ni thank you. Asante. Ndio nguo, ndio nguo. Hiyo ndio nguo. Wacha leo kana na kwa wako ndio. Na saa ona kohama wangu saa bogwa. Ni akutamaka na 5. Wana yake kaje mshokeria hiki. Kanito wito ni kwa kanito. Tuhada kana tukage ndo mwenye huko. Hello.
asante etagwo Sara Mbogwa na nĩ atũmire rwĩmbo rwega atĩ Mwathani tũhotithie ũmũtua andũ Ngai na tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Ũyũ nake etagwo Ndung'u na nĩ kazini oya Heze Ndung'u na we mwene Heze rora haha your cousin nĩ akũhe ciringi 10,000 mũhũrĩre irio mũndũ ũkũringana na ndĩmwe kona muongerera rũhĩ rũu no arute ciringi 5 no nĩ mũrathiĩ kũrĩ ongerera rũhĩ rũu wega. He ũndũ ũramatĩra wega haha no rũmbera me haha maramatia ũmatie ũguo tũrĩ othe nĩ ngirithano tũrenda andũ a Ngai ndegĩtamatia wega papapapa. Onake rĩ nĩ mũndũ mũgima na nĩ rũhĩ rũu rũroigana tũkwenda baba tiga kũrenga ndũkamũinia huria ya mũndũ akaigua kwĩyani Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ gĩkeno kuona mũkĩrĩra ndungata yamba mũndũ in fact agĩkorwo kwĩ mũini wĩ haha ũtagereire moko-inĩ ma mũthuri ũyũ guka nĩwe wakĩrĩ mũini gwitũ ino na ndĩ mũini no nĩ harĩ kanjĩtie kũruta ciakwa no rĩrĩa ndĩngĩthiĩ studio nĩ mũrĩkĩmenyirio kwendaga kwĩharĩrĩria no tute na nyingĩ ingĩ no toguo kũrĩ mũthuri ũyũ wa bata mũno twarĩtanagia nake gathabarĩ nyumĩte pre-wedding ĩngĩ na thiĩte gĩthũngũ nĩ pre-wedding ĩngĩ mũnjĩtĩkĩrio mũthuri ũrĩ kĩnyangi ndaruta wĩra mwega 12,000 rĩ ona korwo nĩ Jesũ ararutwo 2,000 no mũrutwo nĩ kũngĩrũka atarĩ na ngiri. Nĩ twakena Ngai akũrathime. Asante sana. Thank you. Na kia wewe ni shindi akarũgamĩra aciari. Mũthuri waku kũrĩa Shiro ũka ũrũgamĩte haha ndoe indo ciaku nĩ ndĩratiga ngetha Jeff Kuria. Asante sana. Lema nĩndetĩkia ndĩrona ta ĩrahĩngĩcwo na nĩ ma Jeff Kuria egũkũ. Reke tũhũrĩre Jeff Kuria kuma kwa igũrũ rũhĩ. Na mũthuri ũyũ tũramwĩtire na ira kũrarĩ iyo hwaĩ-inĩ.